Kali tumawekea mpango mzuri. Gwaitina ria mbere ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7 mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo gũgatabania icera rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kũrĩa abangĩte gũgatuĩkania kaunti 9 cia gĩtarũ gĩkĩ akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria iria ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari. Kũringana na mũtaratara wa icera rĩrĩ ũrĩa ũrekereirio nĩ thingira wa Iregi, President akambĩrĩria icera rĩake tarĩki 1 mweri ũkĩte nginya tarĩki 5, kũrĩa agatuĩkania kaunti 9 cia gĩtarũ gĩkĩ na arugũrie tabarĩra itiganĩte cia ũkũria ta waki wa barabara, nyũmba cia thogora wa thĩ, thoko, ũtambia wa thitima, maĩ hamwe na ingĩ. O ũrĩa President ararĩ Western, arathiĩ Mombatha Coast, arathiĩ North Eastern, nĩerega Nyanza, ona gũkũ Mount Kenya nĩ egũka, na ndegũka akĩhoyaga mũndũ rũtha, tondũ nĩwe President wa Kenya na Mount Kenya ni part ya Kenya. Wacha nipeleke salamu kwa rais nikiwaambia kwamba nyinyi mnamngojea. Na pia mnamngojea naibu wa rais. Namna hiyo. Pesa imepangwa na magunia. Mujitayarishe. Mkule. Lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani. Na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Iyo kama uko na deni ya shalo kulipe na hiyo pesa. Kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa nĩ mũciĩ kũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua, President atanyĩtwo gũgatongoria mĩhang'o ya kũheana taito gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni. Na tigania kaunti-inĩ ya Meru na acoke arugũrie ceceni cia gwaka iganda kaunti-inĩ cia Laikipia, Kiambu na Murang'a. Rĩu amaitho arĩ gweterera kuona ũrĩa kamũkĩrwo kaunti-inĩ ici. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo. Na tumesema basi kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali. Kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Akitaka tukuja mkutano yake 2,000. Akitaka tupiga makofi 2,000. Akitaka ngemi 3,000. Akitaka tucheke 3,000. Lakini haujatuambia ni kwa muda gani. Mtu hawezi kudanganya hawa ni dakika 20 amalize na aende. Tabarĩra ingĩ mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo gũkarugũria nĩcio ũtambia wa maĩ na ũtheru kaunti-inĩ cia Murang'a, Meru na Embu. Mbere ya acerete thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa akeranĩra ũnyitanĩri wa thirikari nene na ya kaunti kũrĩkĩrĩria thibitarĩ ĩyo nginya gĩkĩro kĩa level 5. Atĩ ithuĩ Gatũndũ North na Central nĩ tũmwetereire, na oke atekũmakio nĩ mũndũ, gũtirĩ President wa Central ewika. Katwe na President witũ. President nĩ ũrĩkũ? William Ruto. Tabarĩra ingĩ President atanyĩtwo gwĩkĩrĩra hĩndĩ icera rĩrĩ nĩ ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere na iria ikwambĩrĩrio kaunti-inĩ cia Nyandarua, Murang'a, Tharaka Nithi na Nyeri arĩ kĩoneki-inĩ gĩa kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ icigo-inĩ ici. President nĩ aronire commitment ya bilioni 140 itarĩ cia wĩra ũngĩ tiga tu gwaka mabarabara. Koguo neno yanyu gũthiĩ nginya Magumu nĩ kũrĩkĩrĩra, ya Gatũkũyũ gũthiĩ Matara onayo nĩ njũĩ ndĩrĩkĩrĩire, onayo no ĩkũrĩkĩrĩra. Na commitment ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ bara ciothe iria irarũgamĩte nĩ tũgũcirĩkia ciakwo ciothe ithire. Nĩ icera na kũrĩ ũguo rĩtanyĩtwo kũgũmĩrwo nĩ ũteti wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrũmĩrĩra kĩrĩa kĩonekete arĩ Ruto kũgarũrũka mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ, ona thengia wa gũkorwo mamũthurire kwa namba nene gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2022, ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirio nĩ kũhamũrithio kuma thirikari-inĩ kwa atongoria amwe kuma gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Venye anatufanyia na sisi 2027 tunamtengenezea barabara ianze State House, iende Westlands, iteremke Limuru, ikuje Naivasha, iende Gilgil, iende Nakuru, iende Eldoret, iende Sugoi. Na ikifika huko Sugoi watu wanasema Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.